bitoro kuri kuri account ni igutithiririe rero ndenda twambe tume kuri kido kireto international politics tugira ha account hanini tukigwe tohoro wa account kia bukura hana gate hede ya mugomo ya mugomo wa madagitari utirari ko rutondo ni kumenya nurses matiragomete nurses mari mathifitari twana maragomete ni dagitari na riu thibitari ri koragwo affected muno ni thibitari riu ici nene sira kura komwo kurekwo atia no nurses sira kirio ku thibitari cia guthore na ni uguthie ukahutumiro tumauto tunini kogwo to nurses ingine makieto mauto tunini riu mirimu iria minene andu aria mena mirimu minene ni marari na problem ni marahinyirikite no riu tukikiuga kurakiri kuuru yes tondu riu tigokorirwo wina murimu mundu wina murimu munene na acio ringi ti andu aingi tukikiuga magikoretwo na mirimu munene area chronic irenda guthinjwo irenda gwikwo atia ya mirimu cancer diabetes iyo ni ukumemenya chronic disease yes icio acio riu nio aria marenda concentration ya dagitari 24 hours koguo gutari ko yes no Ngai ni mwega koguo madagitari mari gwithania ya thirikari na thirikari tumihoeri thirikari irore madagitari wega undu gutikanagia na undu toyo ringi tondu undu muru undu wa ati mundu wanyu ni egukua umwiroreire ati muni akugia accident nduri kundu mukimutwara tondu wakorwo tari mbeca ri ukumutwara ko atiri tondu aria mena mbeca ni maragitwara private gutire private irare hingi madagitari na maya maingi ni ukumenya ati no makorwo maigite private hospitals go take advantage now still ikienda marihwo wega no nayo thirikari irore tondu ni ugukora uthia thibitari ta Kenyatta ukerwo gutire na neurosurgeon kana dagitari muna no wathi hau Doctors Plaza o hau thi wala sikikiri thatu ni kuona dagitari ucio neurosurgeon na ndikitwo ni thirikari aria musara kuria agacokera kabaharia na gacoka wa muriha no gacoka gutuma clinic yaku surely thirikari tukwenda iceke murutire wa wira wa madagitari maya toto mbeca ninge marigitagia no matire thibitari-ini ati uthiage ta Kenyatta ugacaria dagitari specialist mweri mugima utari wa muona meri ho no wene no makoragwo mago ni ukorwo ku Kenyatta acio makerikitwo ni thirikari makarikwo Kenyatta magacoka o hau thi ona thirikari ne thigithagio ria ikaga hau thi hena nyamu itagwo Doctors Plaza yes waima wathie kuria waga mbeca wakiaga dagitari kuria wathie na mbeca dagitari gukibwa ringi 3 kana 4 ugakiriha hau neurosurgeon mundu wanyu aikwira riu thino agauthondekera hau kware mahau agutuma clinic yake South Sea